ora no nyende guthomera andu ndangwa ni guthomera nigetha mwira muthoni mutikaiga ni gutuhika kundu kuriku akamwira riu uhoro wa gutuika ati ni ukuonera muoyo kanitha-ini ni urathi ukunderete muno kate ni warumia kanitha muno na tikoromia twiri no nginya ugithomithio uri guikarania na Ngai na githomo kiu nikio kiragithie gikite atia kinyihite kuria kanitha-ini ndwe ni gwagituikire kuu riu ni ithako rikoragwo rikuo na tumaruta na itheru ringita ki tugaikoraga ati kanitha yo ati leo tajero na utadwe kwe kudurona gugu karigu kandu acio makabona ona ukikirora guku gundu ciande cia gukironi raini kanitha ciothe kanitha ngidaigua andu magithie ukoigua ati pastor ningependa kupokea ururu ya kazi karigwa mutokero pokea ururu ndio ndiamenyire ururu ni ugaterereka ati wapokea ukago kaubiro na mazuka arabu